Ukiuga turamehoera kihiko kiao agaki. Otire. Mau atigora maundu macio. Aca. Is chap. Tondo gutire kindu maundu maingi andu mathie kuria megwikaga atia. Maguthiaga. Meguthiaga na ndikona gona andu aici ingi akuru by the way they prefer gwika mahiki maria metagwo ma Jubilee. Yes. Makanyitana maria ingi. Makanyitithanio. Rugano ru rugeka. Mukainuka kana mundu na ageni akiaria na ugathi ukamatwara gwaku muci. Ageni agwika atia ne gwika atia. Ne ageni agwika atia. Ageni aria magiukire yo mabrother na sister. Otiga atiriri ucio na ndukona maundu maingi. Ucio woyaga mundu umwe wi ku kanitha-ini. Ona no ukiri oguo tu. Ukiri ora oguo tu. Uheherere mundu ku kanitha-ini. Otangirugamirira Sunday. Akorie ki? Uhiki. Ni ndo ndirarugamirira uhiki ungi. Kireke njurie Kimani. Kenjurie Kimani. Ndiakira maundu maingi. Ithe wa Mboni. Gwaga atiriri. Kotangirugamirira Sunday. Ni ukirugamirira Sunday ndi uguo. Ndie no ndungi. Agakiurio ri kwina gauni. Ai gauni ndo. Gauni cia kinya cia gukombora. Kiro gukombora tu gukomba. Maundu macio ni na thuti ni ngiri. Na thuti ndi nayo. Oro cio gathirira hau. Mwathi mukarathimirwo iko ugacokia gauni kuria urarutite. Na gutire nginya horo mahoro makurengo keki ngagwika atia. Ndia kuria ndirari ukisande ria ngindari kure ihururu na yo ikiwekirwo gatagati-ini ga service. Of course this is supposed to be wekirwo wandu ethikana wandu akuru pio mena ciana nene no igwira ta matarirwo. Aca ona mutungatiri ugire atiriri no muthe uma muthenya munene hari ngania na ngania ni moke andu ake aria tuire kurugamira tukiuma nja wangi murango tugiuka tukiinaga o magiuka magikirwo mbete makigirwo moko magithie magikara thi tugithie na mbere na service. Uhoro githie na mbere ya ina style kwa hivyo akire kirathimirwo akire kihiko murarathimirwo.